Theophilus TV, Murata wa Ngai.
njayaga maithori njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo eheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Kana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo eheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera
Tukimwira Jesu wige keno gitu Tidiota tutare nae Jesu keno gitu Jesu wige keno gitu Jesu keno gitu
tuthiage nawe tondu nawe mwega. Baralia moko maku, peperusha mikono yako juu ya hewa. Jesu nawe thayo Thank God, my Father. Uketutwarane nawe mwothi wakwa. We niwe thayo witũ, niwe hinya witũ. We niwe ũhoti witũ mũtũra muoyo. We niwe thayo witũ mwene hinya. We niwe mwene riri na niwe mwene ũtugi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, twagũtĩĩa twakwambararia, twagũtĩĩa twakũnenehia. Horabashaka baganda rimayantara babasia. Horabashaka baganda niguakai. Oh yes. Oh my God. Oh my. Oh yes. Niguo Alpha. Niguo Jehovah. Gai wakwa. Nakuinamerera. Kiondera ndoto kwa umove niguo Jehova otweke irio ciakwa magara giage ikaro thĩinĩ
My God and my Father, Neri kuigwa mugambo waku, Neri motora muaya, kuigwa mugambo waku mwathani,
niwe ndĩrirĩirie gũkũmenya, niwe ndĩrirĩirie gũgũtaũkwo, niwe ndĩrirĩirie mũthĩnjĩri-Ngai gũkũmenya na njĩra ĩngĩ ya mwanya. Horamashakabagana rimazikabagana rabozaya rimayantara babazikarabayanta riboshakabagana rabozia rimiantara babazikaraba rimoshakayantara babazia rimoyantiri bibizikarabagana rimoyantiribia raboshakayantara ribobozamagana rimayantara mamamazia ribababazakabagana. My God and my Father, Horimashakabagana rimayantara babazikarabagana horabayantiribia. My God and my Father, my God and my Father, Nenderia Muadani, Nerediaria Goroyaka, Nerediaria Goroyaka, Hanovigua Kudania Vito Java, Tonoemo Motugia, Hemoderuna Vega, Magagania, Hemoderuna Vega, Kuganagoeka, Retoria Kurogosho, Rimashakabaganda Rabozia, Rimaya Tarababa Zikarabaganda, Rimashakayan Tarababazia, Rima Baba Zikarabaganda. My God and my Father, Negogodaya Toragodaya, Negogodaida Toragodaida, Tukoa Mode Toharokera, Horimashakabaganda, Harokera Gorosia Duriaya, Rokerasia Tumiaya, Harokera. Kenairetu harorokera gorosia gorokumodani thĩinĩ tore Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wagĩrĩire nĩ gũtĩo, wĩ Ngai wagĩrĩire nĩ kwambarario, wĩ Ngai wagĩrĩire nĩ kũgocwo na gũtũgĩrio. Thank you, Neto, Wika Moega, Wika Motugi Moadani, Wika Kugana, Wika Jehovah, Wika Wagarida Kwabarario, Wika Wagarida Konanahio, Ramashakabaganda, Rimayantara Babaza Karabaganda, Rimayantara Babazi Karabaganda. My God and my Father, have your way. Barareti omona Nevenda duragotea Nedagotea Nedagotea Horimashakabaganda. My God and my Father, Neguakai Nagoroshito Wewa barareti omono Nedagotea mwadhi wako Horimashakabaganda Neguakai. Hallelujah.
niguo Baba niguo Jehova gĩikaro thĩinĩ witũ ũtukũ wa ũmũthĩ gĩa gĩikaro thĩinĩ witũ gĩa gĩikaro thĩinĩ wa ngoro citũ nĩgetha ũtũtue andũ athingu mbere yaku gĩa gĩikaro thĩinĩ witũ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩgetha ũtũtue andũ athingu mbere yaku mashaka baganda na kũigua tu Mwathani mũgambo waku Jehova naguo ũthingu waku Mwathani gĩikaro thĩinĩ wakwa ũndue mũthingu nĩndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa kwĩmamĩrĩra wĩ mũtheru wimbo huo utoke ndani ya moyo wako, kerembo lume thĩinĩ wa ngoro yako. Imba maneno hayo ukimaanisha, wapendwa, husi wakati wa kumtazama mtu. Fadhali ungelifunga macho yako unapoimba huo wimbo. You got to my you just concentrate.
Ketuokoro hingĩte maitho mbere ya Ngai. No rekere morarume thĩinĩ wa ngoro yaku. Kũndũ kũriku thĩinĩ wa ngoro yaku. Manisha haya maneno unapoimba. Mwĩre tu nĩndagũtĩa kuma thĩinĩ wa ngoro yakwa. Wacha haya maneno yakatoka ndani ya moyo wako. Reke maume kũndũ kũriku. Reke rũkorwo to rwĩmbo tu, lakini ni maneno unayoyamaanisha. Omae wambaratia igũrũ mũno Mwathi wakwa. Nĩndagũtĩa tu Baba. Oh my God. Oh my God. Oh my God, my God, my God. Nĩndagũtĩa ũtukũ wa ũmũthĩ. We wambararetie igũrũ mũno. Gũtirĩ ũngĩ ũngĩigananio nawe. Ngai ũngĩigananio nawe. Oh Rimashaka Baganda. Oh Rabayatara Babaya. Oh my Father. Oh Rimashaka. Oh Ikai. Nĩndagũtĩa. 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 Oh Rabashaka Baganda. Nĩndagũtĩa Jehova. Oh Rabashakaba. Oh iwe wagũtĩo. We wagũtĩo Jehova. We wakũinamĩrĩrwo. We wambararetie igũrũ mũno. Oh Ramashakaba. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Have your way, Jehovah. Have your way. Have your way. Have your way. Oh Ramashakaba. Rimazakabaganda. Kuma thĩinĩ wa ngoro citũ nĩtwagũtĩa. Nĩtwagũtĩa Mwathani. Kuma thĩinĩ wa ngoro citũ twaiga nĩwagĩrĩire. Twaiga nĩwagĩrĩire. Twaiga nĩwagĩrĩire Jehova.
najua mkombozi wangu, najua anaishi, anaishi, najua mkombozi wangu anaishi, anaishi. Yeye Najua yu hai Bwana. Bwana pia wako ale moyo igurulia maono maya ale moyo otira makani Bwana pia wako ale moyo Bagana Masaka Bagana Ona kia wakwa Ale moyo Ona kia wakwa Twabararia moko maitu tukiumiria ngoro ikinyite mwisho, tumwone kwani ni jambo gani hilo asiloliweza, kwani ni jambo lipi hilo unaweza asiloliweza, kwani ni jambo Simbe tu kama wimbo
Wacha wimbo huo utoke ndani ya moyo wako. Wewe umefika mwisho, imba huo wimbo. Kwani Ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? tuombe pamoja. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo Lipi hilo yeye asiloliweza? liseme, litaje. Kwani Ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? walio katika mlimani, taja hilo jambo, waambie Mungu wako. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Inua mikono yako, mwambie liseme, Litaje. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? usiku wa leo. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Maombi ambao tumeomba tunajua ya kwamba Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? litaje, Liseme. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? kinywa cha kwanza kumwambia mambo ambayo yamekuwa mangumu kwako, hata wale watu wanatazama na kudu pamoja nasi. Ni jambo Mwambie Mungu wako, Mungu wetu anayaweza mambo haya. Hilo jambo lililo ngumu ndani ya maisha yako, Ngai witũ nĩahotaga. Jambo hilo ambalo limekuwa kizingiti kikuu ndani ya maisha yako, Mungu wetu anaweza. Jambo hilo ambalo limekuwa mzigo, Mungu wetu anaweza. Wapendwa, kwa miaka na muda mrefu umelemewa na hali, lakini jioni hii ya leo Mungu wetu anaweza. Mungu wetu anaweza. Wapendwa, usiku huu wa leo, jambo hilo lililo ngumu, Mungu wetu analiweza. Jambo hilo ambalo umelingoja kwa muda, umelingoja kwa miaka, Mungu wetu anaweza. Sikubali tu kumwambia, si just mention, si umwambie tu na yeye atashughulikia hali hiyo. Simwambie hali hiyo iliyo ngumu, simwambie jambo hilo lililo ngumu. Wewe ambao umekuja kwenye mlima huu, moyo wako ukiwa umeinama, ukiwa katika hali ya uchungu
uchungu ambao hauwezi ukauelezea kwa mtu akaelewa. Jioni hii ya leo, Mungu wetu hakuna jambo asiloliweza. Mungu wetu hakuna hali asiyoiweza. Si umwambie tu hali uliyo ndani yake, na atashughulikia hali hiyo katika jina la Yesu, kwa sababu yeye ni mwema na mwaminifu, ni mwenye uwezo na mwenye nguvu. Yeye ni mwenye mamlaka na mwenye ushindi, katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, wewe unaweza mambo yote. Wewe unayaweza mambo yote. Wewe unayaweza mambo yote. Wewe unayaweza mambo yote. Unatimiza hali zote zile yaliyo magumu na mazito kwa wanadamu. Wapendwa, kwa wakati mmoja hali ya Mefiboshethi ikawa ni hali ambayo ilimfanya atengwe, ilimfanya awekwe mbali, fanya awe ni kama amesahaulika. Lakini wakati wa Mungu ulipowadia, mahali alikuwa amefichwa, mahali alikuwa amewekwa, Mungu wetu hakuona aibu kutoa mahali pale. Mungu wetu hakuona wa kumuendea mahali pale. Hata nawe jioni hii ya leo, mimi sijui ni hali gani ambao uko ndani yake, no ni kuri Ngai ũtangĩigua rũrũ, ni kuri Ngai ũtangĩona kĩrĩma, ni kuri Ngai ũtonaga ruo agĩũka kũruta andũ ake ruo-inĩ, ni kuri Ngai ũtonaga kĩrĩma agĩũka gũthara andũ ake ũgwati-inĩ, ni kuri Ngai ũtangĩhingĩrĩrĩka agĩũka gũthara arĩa metanĩtio nake. Ciana cia Isiraeli igĩkorwo thĩinĩ wa bũrũri wa ũkombo, ihinyĩrĩrĩkĩte na igirĩkĩte, igereire ruo na maithori, igereire kĩeha na maũndũ matiganĩte. No rĩrĩa ritho rĩa Ngai rĩamerekereire, Ngai akĩmaruta. Ndonire kĩhĩngo gĩothe, ndoka gũkwĩra ũmũthĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko harĩ we ũkinyĩte mũico. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko harĩ we wagĩte mwĩhoko. Nĩ kũrĩ na kĩambĩrĩria, nĩguo Ngai witũ aratwĩrire thĩinĩ wa kiugo gĩake gĩtheru na kĩamũre atĩ we nĩwe kĩambĩrĩria. Ona ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũyũ witũ nĩwe kĩambĩrĩria. Ngai ũyũ witũ nĩwe kĩambĩrĩria. Ngai ũyũ witũ nĩwe kĩambĩrĩria. Atĩ arũngiĩ kĩambĩrĩria-inĩ, kĩrĩkĩrĩro gĩ guoko-inĩ gwake. Ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndwĩrekererie maitho mbere yake, ndũmwĩre nĩwe ndathura kwĩhoka, ndwĩre nĩwe ndathura gweterera, ndũmwĩre nĩwe ndathura gũcũthĩrĩria, ndũmwĩre nĩwe ndathura kwĩyohithania ona kwĩnyitithania nawe ũtukũ wa ũmũthĩ. Tondũ wĩ Ngai kĩhoti na wĩ Ngai wa magegania, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũtĩa kĩgongona gĩtheru, ndagũtĩa kĩgongona kĩa ma, ndagũtĩa mwene hinya, ndagũtĩa mwene ũtugi, ndagũtĩa Ngai mwene thayũ, ndagũtĩa Ngai kĩhoti. Ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai wa magegania, wĩ Ngai kuga na gwĩka, wĩ Ngai mũgarũri, wĩ Ngai mũcenjia, wĩ Ngai mũhikia wa ciĩranĩro, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria hinya waku, ndaria ũtugi waku, ndaria tha ciaku mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi. Ndagũtĩa kĩgongona gĩtheru, ndagũtĩa kĩgongona kĩa ma, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Tumshangilia Mungu wetu kwa makofi mazuri tunapomsifu Bwana, tunapomsifu Bwana. Na ninajua Bwana atatubariki na mambo mazuri. Jina la Bwana litukuzwe. La Bwana litukuzwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrĩ mũndũ ũcio ũtiganĩtie, nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai.
Mwire wega nĩ indo rĩa kũgoca Ngai. Mwire wega nĩ indo rĩa kũgoca Ngai. Njetereire agoci moe microphone irona makĩhoya na nĩ njũĩ Ngai marathima. Oh yes. Ai. Oh yes. Aya aya. Ũcio ũngĩ nĩ indo rĩa kũgoca. Aya aya. Kimbirie nani nimkimbirie Yesu Mwokozi wangu. Nikimbilie Yesu Mwokozi wangu. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu. Nimkimbirie nani nimkimbirie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbirie nani nimkimbirie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Piga makofi, shangwe na neno. Oh Baba, ninajua wewe unanipenda. Ninajua wewe unanipenda. Oh Baba, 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 ninajua wewe Piga makofi yako kama unajua Mungu wako anakupenda. Cheza, cheza, cheza. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba. Imba, imba, imba. Imba. Imba, imba, imba. Imba. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Imba. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Imba. Imba, imba, imba. Imba. Imba, imba, imba. Imba. Imba, imba, imba. Imba. Imba, imba, imba. Imba. Ruka, ruka, ruka. Ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka. Shangwe na vigegele kwa Yesu. Yesu. Inua. Yesu. Inua. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaruka. Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Imba. Imba, imba, imba. Imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba. Imba, imba, imba. Imba. Shangwe na vigegele kwa Yesu. Ukiona ninaimba imba moyoni, nimempata Yesu. Ukiona ninaimba imba moyoni, nimepata Yesu. Ukiona ninaimba imba moyoni, nimempata Yesu. Ukiona ninaimba imba moyoni, nimepata Yesu. Ukiona ninaimba imba moyoni, nimempata Yesu. Ukiona ninaimba imba moyoni, nimepata Yesu. Ukiona ninaimba imba moyoni, nimempata Yesu. Ukiona ninaimba imba moyoni, nimepata Shangwe Yesu. na vigegele kwa Yesu. Uguo nĩgwĩkaga, ndirenda na Ngai toyũ
anameremeta, anameremeta. Baba naomba nitembee nawe milele. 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 Milele, milele. Tembea, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Siwezi peke yangu, naomba nitembee nawe milele. Baba naomba nitembee nawe milele. Milele. Tembea na yeye, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Milele. Tembea na huyu Yesu. Nitembee nawe Milele, milele, nitembee nawe milele, milele, nitembee nawe. milele, milele. Siwezi peke yangu, naomba nitembee nawe milele. Naomba nitembee nawe milele. Milele, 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 milele. Shangwe na vigegele kwa Yesu. Cheza muziki. So we must praise Him. Praise Him with African way. So we must praise Him. Praise Him in African way. Aya, aya.
rĩera-inĩ nĩkamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa goka nĩkamũtũka rĩera-inĩ.
Jana, what a wonder you are. I love you so, so much. Jehovah Jireh, Jehovah Jireh. Oh, Jehovah Jireh, what a wonder you are. I love you so, so much. Hey, Jehovah Jireh, what a wonder you are. Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, what a wonder you are. I love you so much, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, what a wonder you are. you are so faithful. Oh, so faithful, so faithful, man. You are So faithful. so faithful, so faithful. Elohim, Elohim. Elohim, what a wonder you are. I love you so much, Elohim. Elohim, what a wonder you are. Ukinyete baba ni yako, nikiambia sokya gado wependeza. Ukinyete baba ni yako, nikiambia sokya gado wependeza. Ukinyete baba ni yako, nikiambia sokya gado wependeza. Aya, aya, aya. Oh yes. Wapi shangwe na vigelegele. Sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Aya. Ninayo sababu, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Aya. Sababu ya kumwabudu Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Bwana nimeona mkono wako. Haya, haya. Bwana nimeona mkono wako. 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 Wapisha vigelegele kwa Yesu. Haya, kila mtu atoe kitambaa yake, kila mtu atoe kitambaa yake. Haya, toa kitambaa chako. Haya, tumshangilie huyo Mungu wetu. Haya, toa kitambaa chako. Hivyo tu, twende hivyo tu. Haya, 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 hivyo tu, twende hivyo tu. Haya, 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 ngoja kidogo, twende hivyo tu. Haya, 1, 2, 3, 4.
yetu sasa inapepea. Haya. Twende hivyo. Ansia Yesu. Haya. Oh, kama basi alitoa. Baba ni wega. Tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku. Yugaga nĩ wega tũraga ũguo. Na niĩ ndũre nĩcokagia ngatho ngoro ingatete. Marũa mabata. Ũnyonereria njĩra ya igũrũ. Ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega. Tondũ nĩ na niĩ ndũre. 1, 2, 3, 4. The other God, we are the works of man, but you are the most high God. There is none like the other God. You are the Works of man, but you are the most just hivyo, tangaza hivyo. There is none like the other God. You are The works of man, but you are the most high God. There is none. Ekaba shida shitoma. Ora tora kumagia. Menudo karuaku. Oye mokera shia. Oye mwega Jesu. Nego movenados. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Jesus! 1, 2, 3, 4. Jesus! Give back to shout to our Lord. Mwambie Bwana wewe unaweza. Mwambie wewe unastahili. Fungua kinywa chako kwa dakika moja. Wewe Ngai kihoti wa mothe. Wewe Ngai uhotaga. Wewe Ngai wikaga. Wewe Ngai ucenjagia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wewe mũtora muoyo. As we are shine our bishop. Etekera gututhamakira, etekera kwaraniria na iwe, etekera mutora muoyo, gucerera ngoro yakwa, in the mighty name of Jesus Christ. Riba shakayantarabo, rimayantarababazia. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Thank you, Lord. Twakwambararia muno nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, na nĩ twakũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Twĩtigithũkanĩtie na mbara ciothe cia Saitani, tũgetigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, tũkehoka hinya waku ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda macio watũhe, nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai wĩ moko-inĩ maku. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ we nĩwe thayũ witũ, tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ, na tũĩ we nĩwe hinya witũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Mwathani, twoiga wĩ mũtheru mwene thayũ, twoiga wĩ mũtheru mũhotani, twoiga wĩ mũtheru mwene hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩbange haha ũguo mbere. Hallelujah. Ndũkone gĩtĩ kĩ mbere yaku agĩgũikarĩra. Ndũgaikare kũraihu mũno. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, na no wega tũrĩ o mahoya-inĩ, tũrĩ o ũtungata-inĩ witũ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, ũrĩa twambĩrĩirie mũthenya wa Jumatatũ, na Ngai nĩ arehanĩte hamwe na ithuĩ. Ngai witũ nĩ akoretwo arĩ mũtugi igũrũ rĩa maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa warĩ Jumatatũ tiguo ũrĩ ũmũthĩ, na ũrĩa warĩ Tuesday tiguo ũrĩ ũmũthĩ, na ũrĩa ũrarĩ ira tiguo ũrĩ ũmũthĩ. Kana tiguo? Tũranyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa kĩgoco, nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa othe matongoririe lunch hour service, ona arĩa mambĩrĩria oro rĩu gwatuka. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Wĩra ũyũ ti wa tũhũ, wĩra ũyũ nĩ ũrĩ na mũcara. Bwana asifiwe sana. Na mũcara nĩ muoyo wa tene na tene. Mũcara nĩ hinya wa Ngai gũkũhonokia na gũgũtigithũkania na ũgwati wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 4 nĩrĩo ngwenda tũingĩre narĩo ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 27. John the Gospel, page 1209. Arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnene gĩa Gĩkũyũ, Bwana asifiwe sana. Nĩtwakinya hau. Mũtikiuge kamwarakara. Kamukwenda tũthome ha? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie ikaraga ũkenete nĩ tondũ wa Mwathani, na ũikarage ũcanjamũkĩte nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Johana 4 kwanjĩrĩria 27. Gwakinya hau arutwo ake magĩũka makĩgega, makora akĩaria na mũndũ wa nja, no gũtirĩ woririe ũkwendaga kĩ, kana akĩũria mũkwaragia nake nĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ĩro ũcio mũriganĩtie hatirĩ kĩũria. Haha nĩ ũtungata mũtheri. Bwana asifiwe sana. Ndũkiuge na hinya hatirĩ kĩũria. Na ndũkae kũrakara nĩ andũ arĩa angĩ. Ikara ũkenete nĩ tondũ wa Mwathani.
ona arutwo Jesu Kristo matioririe mwathani kĩũria, makora akĩaria na mũtumia ũyũ na makora akĩaria na mũndũ wa njoyo, ndukae kũnegena. Ona wakora andũ marahunjia mwena ũyũ, na wakora andũ marahunjia mwena ũyũ, ona wakora marahunjia mwena wa rũgongo, ithuothe twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Hatirĩ kĩo? Hatirĩ kĩ? Hatirĩ kĩ? Nduge na hinya. Nako nĩ ũkũrĩtie kĩũria uge woherwo. Mwathani arogocwo. Ndukae gũtangĩka meciria nĩ tondũ wa ũndũ. Gũtirĩ woririe kĩũria ũkwendaga kĩ, kana kĩũria mũkwaragia nake nĩkĩ, mũgwĩkaga atĩa, mũkugaga atĩa. Ũhoro ũcio wakinyire ha? Tero ũcio mũriganĩtie ndigithũ. Mwĩre na hinya. Ndigithũ ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩkĩ. Andũ aingĩ no kuga tugaga ndigithũ. Na ndigithũ nĩ yahũthĩkire harĩ mũtumia wa ndigwa ũrĩa wathire gũkaĩra Elisha, akoretwo nĩ andũ mendaga gũthiĩ gũtua ciana ciake ngombo. Tero ũcio mũriganĩtie ndigithũ nĩ honokagia. Ndigithũ nĩ honokagia. Ndigithũ nĩ ohoraga. Ndigithũ nĩ kuaga indo njega na ĩgatũma andũ a Ngai mohoke. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũyũ wakorirwo nĩ andũ, nĩ mũndũ wa ariũ, ũmwe wa ariũ a anabii, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Athire agĩkora mũtumia ũcio akĩmwĩra, mũthuri waku rĩ, nĩ ararĩ na thirĩ wakwa, nĩ ararĩ na mbeca ciakwa, na nĩ arakuire atandĩhĩte. Nĩ arakuire atanjokeirie mbeca ciakwa. Mũtumia agĩikara thĩ athikĩrĩrie mũndũ ũcio, akĩmwĩra na rĩu rĩ, tondũ nĩ mũremetwo nĩ kũndĩha, nĩ ũremetwo nĩ kũndĩha kuma mũthuri akua rĩ, tũmwana tũtũ twaku rĩ, no tũhote kũrĩithia ng'ombe ciakwa, no tũhote kũnĩmĩra mĩgũnda, no tũhote gũtuĩka shamba boy. Mũtumia agĩkira, akĩrorera, agĩthikĩrĩria, akĩona ici ciana iticiarĩtwo nĩ shamba boy, iciarĩtwo nĩ ndungata ya Ngai. Ici ciana iticiarĩtwo igatuĩka cia gũcehera andũ kahũa na macani. Ici ciana iticiarĩtwo igatuĩke arĩmia a mabuti. Ta mũtumia akĩrũgama mwanya-inĩ na akĩrũgama ithenya-inĩ, akiuga nĩ ndarega. Mwathani arogocwo. Ũrĩa ũraciarĩte ciana ici arakoragwo kĩgongona-inĩ kĩa Elisha, na nĩkĩo ngũthiĩ gũthitanga riboti ĩno. Agĩteng'era na agĩthiĩ akĩra Elisha, gwakwa mũciĩ nĩ gũkĩte mũrandũri, na koiga nĩ egũtaha twana twakwa tũthiĩ tũgatuĩke ngombo. Na rĩu ataha twana tũtũ ndiũĩ gũtigwo nakĩ, na ndĩ mũtumia wa ndigwa, na kĩrĩa gĩothe mũthuri wakwa arathũkũmĩte ndarũthĩrĩria. Uga 1. Araruta gĩcunjĩ gĩa 10 gwaku. Ugai amen. Ugai 2. Sacrifice ciothe ararutaga harĩ we. Bwana asifiwe sana. Ugai 3. Bwana asifiwe sana. Utonga wake wothe na hinya wake wothe na ũnyinyi wake wothe ũkoretwo kĩgongona-inĩ gĩaku Elisha. Bwana asifiwe sana. Na rĩu mũrandũri nĩ okĩte ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ tiga nĩwe Elisha mũthuri wakwa ndarĩ kĩgũta rĩ, tũgwĩka atĩa twana twakwa tũtige gũtahwo. Akĩmũhe ũhoro wa ndigithũ. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ wĩna kĩo nyũmba? Akĩmwĩra na ndigithũ, na agĩkĩmũtarĩria ũrĩa mũtarĩirie. Akĩmwĩra ingĩra itũũra-inĩ, ũthiũrũrũke itũũra rĩu rĩothe, ũthiĩ ũkĩũnganagia ndigithũ cia matũũra mothe. Bwana asifiwe sana. Ĩra ũcio mũriganĩtie, ndigithũ nĩ hunjagia na ndigithũ nĩ yanagĩrĩra kũrĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. No nĩ kĩhũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ kĩhũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Agĩthiĩ akĩũngania ndigithũ ciothe, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Agĩcoka harĩ mũndũ ũrĩa wa Ngai
akimwira nĩ njĩkĩte ũrĩa ũnjathĩte na nĩ njiguĩte uge waku. Arĩ na tũmaguta agĩkora nĩ ambĩrĩria kuonorania maguta ndigithũ-inĩ ici, o ĩrĩa yaihũra akamĩiga kando, o ĩrĩa yaihũra akamĩiga kando, o ĩrĩa yaihũra akamĩiga kando. Kiugo kĩa Ngai kiugaga ciaihũra ciothe irio ete cia itũũra na iria hoete cia rata agĩcitiga hau, akiuga ndigithũ hurũkagai hau nyambe nguthũke kũrĩ Elisha ngamwĩre ũrĩa nyonete. Agĩthiĩ akĩmwĩra mũndũ wa Ngai, nyonete magegania, nĩ nyonete hinya wa Ngai, nĩ nyonete guoko kwa Ngai, nĩ nyonete ũhoti wa Ngai. Ndigithũ ciothe iria ndĩrahoire ciothe nĩ njihũru kĩ? Ciothe nĩ njihũru kĩ? Kamũkomire? Ciothe nĩ njihũru kĩ? Ciothe nĩ njihũru maguta. Akĩmwĩra rĩu thiĩ wendie. Mwathani arogocwo. Rĩu thiĩ we. Na akĩmũhe mũbango wa mbeca, tondũ andũ aingĩ matirĩ mũbango wa mbeca. Akĩrwo wendia rĩ, akiuga Bwana asifiwe sana, ũrĩhe thirĩ ũcio na mbeca icio ingĩ wĩteithie nacio. Tondũ korwo ndatarĩirio nĩ Elisha ũhoro ũcio wa ũrĩa gwĩka na mbeca, ũyũ nĩ andũ arĩa magiaga hunjia. He mũndũ twerĩgĩte kũgũrĩra mũkinye na reverend na ndawa ya magego na thabuni wa gwĩthamba na gũkũ gĩcagi, tũkĩmũtwarĩra ndawa ĩrĩa nene ya Colgate na mĩkinye ĩrĩ wake wa mũthu anga yarĩ 5 na nginya wa twana tuothe. Ndawa ĩyo yathira, ahũrire thimũ, ndawa ĩrĩa mũrandeheire rĩ nĩ ĩrathiri? Katigwekire nĩ ĩrathiri? Magego nĩ maitũ kana nĩ make? Bwana asifiwe sana. Niwe wanungaga kanua kana nĩ ithuĩ? Niwe wagacĩtie magego kana nĩ ithuĩ? Bwana asifiwe sana. Tukimwĩra rĩu rĩ, harĩa twagũrĩte ti thiru, ruta mbeca ciaku mũhuko ũthiĩ ũgũre na ũcoke gwĩthamba magego ũtige ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũndũ mũhiku, rĩu ta wĩigĩrĩre gũtwaragĩra Mrs. Matheri ndawa ya magego gwake na matherie hau. Githĩ ndũkuga nĩkĩ ũrenda? Tukimwĩra atige ũri. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra. Mũtumia ũyũ agĩtarĩrio nĩ Elisha, akĩrwo wona wendia rĩ, akiuga ũthiĩ ũrĩhe thirĩ, tondũ rĩu ndangĩarĩhire. Ũngĩona mũndũ ũroka gũkũgia kanitha-inĩ ndangĩarĩhire, angĩendirie rĩ atunguhe ariganĩrwo nĩ thirĩ, acokio ningĩ kũrĩ Elisha amwĩra mũndũ wa Ngai, gathirĩ karĩa hatirĩ karĩhĩka nĩ karaciarĩte interest, tondũ nĩ amema nĩ anointing ĩrĩa ĩkũ ĩrĩa ĩna Elisha, ende kũmĩhũthĩra na kũmĩhũra biacara. Rĩu agĩtarĩrio o ũguo aiguire ũhoro wa kũngania ndigithũ, noguo aiguire ũrĩa erirwo ũrĩa egwĩka na maguta macio. Mwathani arogocwo. Na andũ a itũũra matioririe kĩũria, ndigithũ nĩ ciake. Andũ arĩa maciaranĩirwo nao matioririe kĩũria, ndigithũ mwarĩ wa ithe witũ nĩ ciake. Mũndũ etio no kũneana, tondũ nĩ anointing ya mũndũ wa Ngai ĩraruta wĩra. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe woririe kĩũria gwakinya hau. No ndigithũ yarutagwo ĩgeka atĩa? Na tene atumia a ndigwa nĩ maheagwo gĩtĩo mũno, ti ta rĩu makoragwo na wara wa ũhinga. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, athiĩ kũhoya nĩ kweragwo nĩ mũtumia ũrĩa ũrakuithirie mũthuri, ona tiga ũtinda ũkĩmũciri mũnengere ndigithũ we. Bwana asifiwe sana. Athiĩ harĩa hangĩ mũnengere ndigithũ we. Kwa taramenya tũrathikira mũthuri wake mũthenya ũngĩ, na andũ acio nĩ athĩni. Gũtirĩ kĩndũ ona gũtiahũthirwo mathiko-inĩ make. Gũtirĩ kĩndũ gĩekire atĩa? We mũnengere ndigithũ. Bwana asifiwe sana. Gũtiarĩ na ciũria ciarĩ kuo ũhoro-inĩ wa ndigithũ, na gĩgĩka ũrĩa erirwo nĩ mũndũ ũcio wa Ngai. Mũtumia ũyũ mũmaraya, haleluya, tero ũcio mũdiganĩtie, ũrĩa nĩ gwetha ethire ndigithũ nigetha iyũrio maguta. Ũyũ nĩ gũtiga atigire ndigithũ, agĩthiĩ kwanĩrĩra, akiuga ũkai muone mũndũ ũranjĩra maũndũ marĩa mothe ndũire njĩkaga. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa akorirwo nĩ Jesu Kristo gĩthima-inĩ kĩu, Bwana asifiwe, mũtumia ũcio nĩ aingĩririe roho wa mwĩtĩo,
Uguo niguo akuite na ndigithu iriku tondu ni amenyaga mai maya ndathie gutaha mekunyuo ni githuri kiria gitungu kiria kiohaga nda na njeki na gikoha ngata na muhindo nikio kiagiragirwo mai. Bwana asifiwe sana. Ni amenyaga ndigithu-ini ino he githuri kiroka na nikibataraga gwithamba. Mwathani arogocwo. Na riu no nginya ndikigirire mai nigetha gioka kihota gutiga mbeca cia njuire wega. Ugai ameni. Ndigithu-ini ino ni agiraga mai akimenyaga ni kuri muthuri uroka na muico wa mweri ni mukinyu. Uguo ni arabatara arihe rent na no nginya mbie thambe tondu athuri aingi maraya ni manungagia maguru. Ugai ameni. Uguo ndangejire kwa mutumia ucio akinungagia magu na ni muriruta iratu rimwe kanitha. Ngai amurathime. Bwana asifiwe sana. Ndigithu ya uru ni gutigwo iratigwo no ndigithu ya kirathimo ni gucaririria iracaririo. Ndigithu ya waganu mutumia ameigire thi akiumagara na maguru agithie kianagirira. Ari othe matagetetwo kunyua mai ndigithu-ini iyo mathereirio kuhonoka. Ari othe mathereirio kunyua mai na ndigithu iyo nigetha mateme ciao matigane na beci yao. Jesu arothereria ndigithu akiona iyurite umaraya akiona iyurite orathi utharia akiririkana ya Elisha ni kuhonokia honokagia akiririkana ya Elisha ni kuohora yohoraga akiririkana ya mutumia wa ndigwa ciana ni itigaga gutuika ngombo akirothereria ndigithu arorete mutumia akimuria ni uri muthuri akimwira ni ndi na Jesu akimwira ndiri no nie ndiri no ni tandi no ndarothereria ndirona ndiri akirwo ni woiga wega. Haleluya. Ni kuri na ihinda rikinyite kirio kuwete na ndigithu yaku nikio gikudetermine kana ni kurehe gikurehe kuohora kana niwe kuohorwo kana niwe kuohoka. Mwathani arogocwo. Akiuga ndire muthuri. Jesu arothereria ndigithu ino akiona ino ndigithu ni guthatia irathatio ni mutumia uyu Musamaria. Ndigithu ino ni guthukia irathukio no yombitwo iya gukua mai mega yombitwo iya gukua mai andu a Ngai manyuage no mutumia uyu aratwarira ithuri ciake nyumba. Ndigithu na mutumia othe makiohorwo. Kirio kuwete Jesu witu nakio Ngai witu arokuohora nakio. Kirio kuwete muru wa Ngai nakio Jesu muru wa Ngai arokuohora. Ngai arokuohorera ndigithu ciaku. Ngai arokuohorera indo ciaku nigetha ituike cia kuohora ciana iria ciohetwo bururi-ini ciana iria ciohetwo matura-ini thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri thiini wa Johana 4 kamuraini ga 27 gwakinya hau arutwo ake magiuka makigega makora akiaria na mundu wanja no gutire woririe kiuria. Ihinda ria kuohorwo gutire mundu ukuria kiuria. Ihinda ria kurathimwo kirindi gitikuria kiuria. Ihinda ria kuma kioho-ini kia daimono gutire mundu ukunegena. Ugai ameni. Na ihinda ria kuria kurathimwo Ngai ndakareke andu morie ciuria thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Gutire woririe ukwendaga ki kana akiuria mukwaragia nake niki. Muraini wa 28 ukoiga atiriri nake mutumia agitiga ndigithu yake agithie agitonya itura akira andu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tarora ucio muriganitie mwire ndigithu cia umaraya iratigwo na thutha tuthie tukanirire tuge Jesu ni Mwathani. Aya metoro Mwathani. Ndigithu cia uici iratigwo na thutha tuthie thi yothe tukanirire tuge Jesu ni Mwathani. Ndigithu cia kigongona kia ihiko cia rume kwa rume uga na hinya ikahau muratondoira. Ndigithu cia kigongona kia ihiko cia rume kwa rume
ciothe nä gå citiga tå racitiga na thutha tå thiä tå kanä rä ra tå koige Jesu nä mwathani. Ndigitho cia ihiko cia tumia gwa atumia ciothe tå racitiga na thutha tå thiä tå kanä rä ra tå koige Jesu nä mwathani. Ndigitho cia kä gongona kä a masturbation, Bwana asifiwe sana. Ona warigwo nä gä thå ngå we å tamå ke tu masturbation. Say masturbation. Bwana asifiwe sana. Ciothe nä gå tiga tå ratiga tå thiä tå kanä rä re matå ra-inä tuge Jesu nä mwathani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atä agä tiga kä agä tonya kä matå ra-inä akä ra andå ndigitho ndä rä na bata tondå ä kuä te roho wa å maraya. Ndigitho ndä rä na bata ä kuä te roho wa gå tunya hunjia mbeca. Ndigitho ndä rä na bata ä tunyä te roho wa kwendia mä gå nda ya kanitha na maå ndå marä a mangä akä mä iga thä akä ona ndigitho ndä rä na kä akiona ndigitho ndä rä na kä kä rä a kä na bata nä ndigitho ya kwanä rä ra na nä yo kanua. Ngai arokä ra rå rä mä rwaku hinya å tige ndigitho cia thä thä wanä rä ra uge Jesu nä mwathani na uge Jesu nä atoranagia na Ngai nä Ngai å tacenjagia kana å tagarå rå kaga. Mwathani arogocwo. ä ra å cio må riganä tie niä yakwa nä ngå iga thä ona rä a ngå kä te nayo ya rå mena ngå mä tigaha. Bwana asifiwe sana. ä rä a ngå kä te nayo ya rå thå ro ngå mä tigaha. ä rä a ngå kä te nayo ya å iru ngå mä tigaha. ä rä a ngå kä te nayo ya mwä tä yo ngå mä tigaha. Bwana asifiwe sana. nä igana meharä irie kå iga ndigitho ciao thä amwe maroya å guo. å gä kona må ndå å roya guoko guo må riganä tie må nyitä rä re to korwo nä Musa wa ihinda rä rä å mwä re guoko gå kå kwambatagä rio biå. Bwana asifiwe sana. wambararä tie guoko gwaku uga thutha wakwa Ngai ta å rä a å tå raga muoyo ndeithia kå iga ndigitho ciothe thä nä getha hote gå kå hunjia. Ngai ndeithia kå iga ndigitho ciothe thä nä getha hote kwanä rä ra na kuga Jesu nä mwathani. Ndigitho iria ndanatitikana moko maya makwa itakå gocithä tie Ngai itakå heithagia gä tä o mwathani ndeithia gå ciga thä niä ndä yohorerwo niä thiä ngahunjie Ngai. Ngai å rä o tacenjagia Ngai å rä o tagarå rå kaga. nä ngå iga ndigitho ya å maraya thä nä ngå iga ndigitho ya waganu thä nä ngå iga ndigitho ya mehia thä na nä ngå ingä ra matå ra-inä nyanä rä re njuge Jesu nä mwathani. nä ndohorwo na ndatigithå kanio na ndigitho ä no ekuagä ra andå arä aganu maä. mwä rä å yå wakwa ti ndigithå wa gå kuä ra maraya maguta. mwä rä å yå wakwa ti ndigithå wa gå kua waganu må huro wa riåa. nä ndaiga ndigitho ä no ya mwä rä thä na ndatua matua ma gå teng'era kuga Jesu nä mwathani. nä ngwanä rä ra matå ra-inä ciana ciakwa nä ikuohorwo nä ndigitho tondå nä ngå iga ndigitho ä rä a yagä rä ire kå igwo thä thä nä tondå wa hinya wa Ngai. Ngai ndirikana na å ndoranä rie. Ngai ndirikana na å hotanä re tondå ndigitho ya mawaganu ndamä tiga rungu rwa må tharaba ndamä tiga magå rå-inä maku nä getha å njohore na å njohorere rå rä mä hote gå thiä ngiugaga Jesu nä mwathani. ndigitho ya mwä tä yo nä we ĩragiria tumagare. ndigitho ya mwä tä yo nä we ĩragiria tuohorwo. ndigitho ya rå me nä we ĩragiria tuohorwo. ndigitho ya atumia nä we ĩragiria tuohorwo. ndigitho ya maheni nä we ĩragiria tuohorwo. ndigitho ya ũhinga nĩ we ĩragiria tuohorwo. no nĩ twamĩiga thĩ na twanĩrĩra tuoiga Jesu nĩ mwathani.
nĩtwamĩiga thĩ nĩgetha tuohorwo, nĩtwaiga ndigithũ ciothe thĩ nĩgetha tũthiĩ tũkanĩrĩre itũũra, nĩtwaiga ndigithũ ciothe thĩ nĩgetha tũthiĩ tũkoige Jesũ nĩ Mwathani. Ngai ĩtĩkĩra kũnjohora, Ngai ĩtĩkĩra kũnjohora, Ngai ĩtĩkĩra kũhonia, Ngai ĩtĩkĩra gũtheria. Nĩ ndaiga ndigithũ ciothe thĩ, nĩ ndaiga ndigithũ yakwa thĩ nĩgetha nyambate nganĩrĩre itũũra rĩothe, nganĩrĩre bũrũri wothe, njuge Jesũ nĩ Mwathani. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Akĩiga ndigithũ yake kĩ? Agĩthiĩ agĩtonya kũ? Agĩka atĩa? Akĩra andũ. Bwana asifiwe sana. Akĩra andũ aiga ndigithũ thĩ, akĩmenya arũme acio me gwakwa, maraire gwakwa, na acio maroka ndikũmatahĩra maĩ rĩngĩ, nĩ ndanogio nĩ ũkombo ũyũ. Arũthĩrĩria ndigithũ, akĩona thuri icio ta ciĩ hau ndigithũ-inĩ cikarĩte thĩ cimũrũthĩrĩirie, narĩ mũtumia wa kwĩyerũhia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na wa kwĩongerera gũkũ, ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Akĩrũthĩrĩria, akĩona thuri icio ciĩ ndigithũ-inĩ, akĩmĩiga thĩ, akiuga nĩ ihinda rĩago, nĩ ihinda rĩa kũiga ũru wothe thĩ, werekeire kũrĩa Ngai witũ egũgũtũma, na werekeire kũrĩa Ngai witũ egũkwerekeria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndigithũ yaku nĩwe ũĩ kĩrĩa ĩkuĩte. Mũtumia Mũsamaria akĩrũthĩrĩria, akĩona gĩthuri gĩa thaa thita kĩha. Nĩ atĩa? Gĩthuri gĩa thaa thita kĩha. Akĩona gĩthuri gĩa ũtukũ kĩha. Akĩona gĩthuri gĩa kũrĩha nyũmba kĩha. Akĩona gĩthuri gĩa kũrĩha ciana thukuru kĩha. Akĩmenya ndikũmũkua rĩngĩ nĩ mwanogia. Ugai ameni. Ugai ndaimono nĩ watũnogia, Saitani nĩ watũnogia, nĩ tuohorwo, na nĩkĩo twaiga ndigithũ thĩ ya mawaganu na ya maũru, tũthiĩ tũkĩanagĩrĩra tũkiugaga Jesũ nĩ Mwathani. Ũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa andũ matoĩ matiora, rĩrĩa ũtoĩ nduoragio. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ wega kũiga ndigithũ thĩ. Nĩ wega kũiga ndigithũ thĩ. We nĩwe ũĩ ndigithũ yaku ĩkuĩte kĩ? We nĩwe ũĩ ndigithũ yaku ĩkuaga kĩ? We nĩwe ũĩ ũru ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ndigithũ yaku? We nĩwe ũĩ thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ndigithũ yaku? We nĩwe ũĩ. Bwana asifiwe sana. Ndigithũ yaku ĩkuĩte mehia kilo cigana? We nĩwe ũĩ ndigithũ yaku ĩkuĩte ũmaraya kilo cigana? No nĩ ihinda rĩa kũmĩiga kĩ? Nĩ ihinda rĩa kũmĩiga kĩ? Tori ũcio mũriganĩtie gaku nĩ karitũ. Kandigithũ gaku nĩ karitũ. Bwana asifiwe sana. Akorwo kuĩte ndigithũ ya Njuku ũmĩige kĩ? Akorwo kuĩte ndigithũ ya Rũmena ũmĩige kĩ? No ramĩiga thĩ magũrũ-inĩ mau ma Jesũ Kristo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndigithũ ĩno yatahagĩra thuri aya maĩ, mũtumia ũcio akĩyohora, akĩmenya nĩ mathi magethambĩre gwakao, nĩ mainũke mũciĩ. Haleluya. Ndigithũ ĩkĩohorwo. Bwana asifiwe sana. Athuri arĩa marĩ mũciĩ metereire mũtumia othe moimaga marũthĩrĩirie, makĩũria kakũrathi atĩa. Metereire mũtumia oke aruge matumbĩ. Ũkai muone mũndũ ũranjĩra maũndũ marĩa mothe ndũire njĩkaga atĩa. Metereire moke mahurĩrwo iratũ. We, iratũ ciaku ndikũhura hĩndĩ ĩngĩ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Metereire moke mahiũhĩrio karia, magĩkora nĩ kũhĩngĩcani, tondũ ndigithũ ya ũru nĩ igirwo thĩ, tondũ ndigithũ ya mbara ciothe iria ciatũraga ciohete mũtumia ũyũ nĩ igirwo thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Agĩthiĩ akĩanagĩrĩra itũũra-inĩ. Ũkani muone mũndũ ũranjĩra maũndũ marĩa mothe ndũire njĩkaga. Ũkani muone mũndũ ũranjĩra ruo rũrĩa ngeragĩra thĩinĩ wa ruo. Ũkani muone mũndũ wahonia ngoro ĩno nohora mwĩrĩ ũyũ cioho-inĩ ciothe cia mehia.
Ngai arokuohora hwainĩ wa ũmũthĩ. Ngai arotũririkana mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũyũ arotwarana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩkuithĩtio ndigithũ cia mehia, no nĩ twaciga thĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twoiga nĩ tuohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tuohorwo. Ndigithũ cia maheni nĩ twaciga thĩ. Ndigithũ cia ũici nĩ twaciga thĩ. Ciothe nĩ twaciga thĩ na twaciga thĩ magũrũ-inĩ ma Jesũ Kristo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie rũrĩmĩ. Ta mwĩre na hinya. Mwĩre rĩngĩ. Mwĩre rũrĩmĩ. Rũrĩmĩ nĩ rũgarũrũkaga. Rũrĩmĩ nĩ rũcenjagia. Rũrĩmĩ nĩ rũhonokaga. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ nĩ rũcokanagĩrĩria. Rũrĩmĩ nĩ rũnyitagĩrĩra. Mũtumia ũcio rĩrĩa oimagarire itũũra-inĩ, andũ ona matiambire kũmaka nĩ kũhonoka gwake. Mambire kũrigwo nũ ũcio wahonoka, nũ ũcio ũranĩrĩra, nũ ũcio ũroiga, nũ ũcio wohoretwo. Bwana asifiwe sana. Maigua wega. Akorwo ũramenyekanĩte na njĩra ya irumi, wambĩrĩrie kũmenyekana na njĩra ya kĩrathimo, tondũ rũrĩmĩ nĩ rũgarũragwo. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩmũgarũrĩra rũrĩmĩ na Ngai akĩmũteithia mũno na agĩtuĩka mũhunjia mũnene. Jesũ e muoyo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ahunjirie Jesũ e muoyo ũcie mbere, ona nĩwe wa mbere kũhunjia mbere ya Petro. Tondũ wa Petro na arutwo a Jesũ Kristo mahunjirie Jesũ eka atĩa? Githĩ gũtirĩ kũndũ matũmagwo makaruta ndaimono makaremwo? Tondũ Jesũ arĩ o hamwe. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa roho wa Ngai okire igũrũ rĩao makĩhota kũhunjia. Ũyũ ahunjirie mbere ya Paulo, ũyũ ahunjirie mbere ya Petro, ũyũ ahunjirie mbere ya Jakubu kana James, ũyũ ahunjirie mbere ya Mathayo, tondũ rũrĩmĩ nĩ rwagarũrirwo. Ngai arokũgarũrĩra rũrĩmĩ rwaku. Ũhunjie mbere ya arĩa marĩ igweta, ũhunjie mbere ya arĩa moĩkaine. Ngai ahũthie rũrĩmĩ rwaku na rwĩkĩre ciugo ciĩ muoyo, tondũ we nĩwe ũkũhunjia gatagatĩ-inĩ ga thĩnjĩri Ngai, gatagatĩ-inĩ ka mabishop, gatagatĩ-inĩ ka maaposto. Ngai arokũgarũrĩra rũrĩmĩ rwaku na rwĩkĩre hinya nĩgetha ũhote kũrũgamia wĩra wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rũgama na igũrũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩre Ngai garũrĩra rũrĩmĩ rũrũ nĩgetha ahunjie kiugo gĩaku thĩ ĩno yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai agũteithie na akũhotithie na akũgarũrĩre rũrĩmĩ rũrũ rũhote gwĩta andũ aingĩ. Rũrĩrĩ rwa mũtumia rũgĩathĩrĩrio anointing, agĩtiga kũgucagĩrĩria arũme, akĩgucĩrĩria kanitha wa Ngai. Onawe ũragarũrĩrwo rũrĩmĩ rwaku rũtige kũgucĩrĩria maũndũ ma thĩ, rũtige kũgucĩrĩria kĩrĩndĩ maũndũ-inĩ ma waganu, rũgucĩrĩria kĩrĩndĩ kĩa Ngai kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ĩta Ngai ũmwĩre garũrĩra rũrĩmĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Garũrĩra meciria makwa, tondũ nĩ ndaiga ndigithũ yakwa thĩ ĩrĩa ndahagĩra waganu nayo maĩ. Nĩ ndaiga ndigithũ ĩno thĩ na rĩu nĩ ndatuĩka mwana mwega, nĩ ndatuĩka mũndũ mwega, nĩ ndatuĩka mũndũ mwagĩrĩru. Nĩ kwanĩrĩra ngwanĩrĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ĩra Ngai akũgarũrĩre rũrĩmĩ rwaku, tondũ rũrĩmĩ nĩ rũgarũragwo. Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. nĩ matitherũ wĩ Ngai, ngarũrĩra rũrĩmĩ rũrũ Ngai, njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Jakubu ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ, gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kaotana, waigua ũromenyerera kũhiũha kwaria, tiga kũrakara narua, ndũkae kwĩhia, gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kaotana, marakara matumaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire mũma, gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kaotana, marakara matumaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire nduma, gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kaotana, rũrĩmĩ nĩ ta gacinga kaiyũire mwaki, nako nĩ gacinaga thĩ yothe gathira, gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio, rũrĩmĩ nĩ ta gacinga kaiyũire mwaki, nako nĩ gacinaga thĩ yothe gathira, gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kaotana, Jakubu ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ, gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kaotana, marakara matumaga mũndũ agerere
njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire nduma gũkena nĩ ũrĩa ũgenagio na kahotana marakara matumaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire nduma gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana rũrĩmĩ nĩ ta gacinga kaiyũire mwaki nako nĩ gacinaga thĩ yothe gathira gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana waigua ũhoro menyerera kũhiũha kwaria tiga kũrakara narua ndukae kwĩya gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana Jakubu ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana waigua ũhoro menyerera kũhiũha kwaria tiga kũrakara narua ndukae kwĩya gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio waigua ũhoro menyerera kũhiũha kwaria tiga kũrakara narua ndũkae kwĩya gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana marakara matumaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire nduma gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio rũrĩmĩ nĩ ta gacinga kaiyũire mwaki nako nĩ gacinaga thĩ yothe gathira gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio thank you kei tũikare thĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere Bwana asifiwe sana ĩro ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũiga ndigithũ thĩ na nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra wega wa Ngai nĩ ihinda rĩa kũhunjia kiugo kĩa Ngai
Bwana asifiwe sana. Ati nake mutumia agitiga ndigitho yake agithia gitonya itura akira andu. Erire andu atia? Tathoma yuri erire andu. Ni agigituika. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Athiria kiugaga atia? Tacokera iringi. Bwana asifiwe sana. Njiro na mutumia uyu tararia kahora. Githe hatire na kiguthuko. Tananirira yuri aniriire ni kumaka. Mwathani arogocwo. Ndagweta mundu ritwa goka. Sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Ndagweta mundu ritwa geka atia? Rugama ina iguru. No menya mundu ni mutengeru na ni muhumu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. We Samueli ukani we irogo. Bwana asifiwe sana. We siarinde wa 44 niki mutaroka ihenya. Mwathani arogocwo. Mundu uyu ni muhumu na ni mumaku. Ukani leke twite athuri tondu anga ni athuri mendaga guthie kwe. Danieli. Bwana asifiwe sana. Mushume kiarie. Ukai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na no gwiciria no hari muthuri muraihu ta baba Morin. Kana tiguo? We kahora. Ona we ima nyumba yako kokone. Mundu wajira maundu. Bwana asifiwe sana. Mundu wajira irongo ekobangite guka gwakwa hwaini. Ucio mundu ni mukari. Ugai ameni. Mundu wajira Danieli na ni muhunjia wa kanitha wa Theophilo egukaga gwakwa rucio kiroko. Mundu wajira Samueli ni hindi oima kuo. Ugai ameni. Mundu wajira kahora ni mbeca atari. Ugai ameni. Na mundu ucio ajira maundu makwa na ndari ndweka atia? Na ndari ndweka atia? Mundu wajira Muhammad ti muthaka ni mukuhi. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Turi urutani-ini. Haleluya. Mundu wajira maundu makwa andu aria maingihire raini-ini iyo ni athuri nyuma ithutha. Bwana asifiwe sana. Akimatwara nginya haria atigite ndigitho. Uyu mundurume ni amukira inyuothe tondu ni ajira maundu makwa, tondu ni anyumburira maundu makwa. Uguo inyuorume hatire no ti inyue ni acia hindi iyo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Akianirira na akiguthuka. Ukani inyue murihetwo macani bonathi. Ukani muona ndikwenda bonathi yanyu hindi ingi. Inyue murihetwo kahua. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda mbeca cianyu cia kahua hindi ingi. Haleluya. Mwathani arogocwo. Inyue kanitha wanyu ndehagwo donation ni athungu muhunjia kanyita ndora. Inyue mwena ndora ndikwenda ndora cianyu hindi. Bwana asifiwe sana. We atunyanaga mbeca cia migunda wendia migunda. Ukagerera gwakwa thaa thita. Nigetha igikinya thaa 11 korwo wi gwaku. Mbeca ciaku ni ndaiga. Ukani muone mundu wajira maundu maria mothe nduire njikaga. Bwana asifiwe sana. Arume othe makemuma ki. Andu othe makemuma ki. Haleluya. Andu othe makemuma ki. Tondu ni anirira na nena ruo tondu ni endaga gutwika ati ndekaga maundu maciewi. Bwana asifiwe sana. Mekaga na Muhammad, ugame ni Muhammad. Mekaga na kahura. Haleluya. Niki
kamukubangite gwika atia andu a Ngai mwathani arogocwo haleluya alafu riu ningi ri ni Christmas na Danieli ri ni ari test ya nguo cia ciana ni Danieli ukureha nguo ciaku ndikwe nguo cia Christmas cia ciana ndigwika atia mutumia akianirira akiuga maundu macio mothe ndikwenda haleluya irungu ri ugai endagwo tondu wa tukutuku no irungu ni wa maciri hatire manoti ikara na maciringi Bwana asifiwe sana tondu ihinda ria kumbura mwathani arogocwo kiariere ni onekaga ta kanyamu haleluya ucie kuheyo mwena-ini wa rent na ni 8,000 coke ongera cia thitima na tokeni ni irari rent yaku ikara Bwana asifiwe sana nungi uhana ta iguite urenda kuheyo wira muritaritu mwathani arogocwo akianirira akiuga ukai mukone mundu wanjira maundu makwa mothe o maria ndaneka anjira nginya athuri aria ndi nao aceke akuhi atungu araihu atongu athini metukutuku mefikifiki megakari ga karori kainukagia andu marikia mahoya maundu mao mothe ndikwe tondu waganu uria uma ndigitho-ini ino wothe ni ndi uigire thi na riu ndambiriria rwimbo rweru Ngai arokuohora thiini wa ritwa ria Jesu Ngai akiohora mutumia uyu na kumbura gwake gugithie gukimuohoraga matungana na githuri kiria giguthiaga kuo thaa 7 haleluya Danieli oiname haleluya ukani muone mundu wa njira ni ukainama ni kwihitha urehitha mwathani arogocwo tondu renda kugwe tondu haha hena umati wa andu aingi na nginya na cucu wanyue hau guka wanyue hau arafu mutumia waku haha nacu no mutumia ni ambia kumbo ni ahono mwathani arogocwo ukaha George Teresa haria ukaha Teresa ukani muone Bwana asifiwe sana ni hinda ria mutumia kwanirira na kuga ukani muona maundu maria mothe nduire akihitukira he George arora Teresa ageka atia George akona tare thutha-ine na Teresa mutumia ucio ni mwega Bwana asifiwe sana tero cio muriganitie ihinda ria kumbura ri thina mwathani arogocwo andu othe magiuka na guoya maririkana nginya onangi mari gwake weekend maririkana onangi haleluya moima kuriha thukuru ya ciana na makoro ria mekurihagira ciana thukuru ni ahonoki riu gutigwo hau na rethiti we wiki Bwana asifiwe sana angi moima kuriha nyumba mehaha na mbeca cia na rethiti ya agent magiuka magakora mutumia ni athi Bwana asifiwe sana magikinya magakora mutumia ni ahonoki haleluya irungu tondu nake ni wagithura ithoko yoyo na matumbe na tunyanya na tudania na tutumenya tutiyukagio muno agithie kuingira kwa mutumia agakora aramwe ukani muone maundu maria mothe nduire njikaga ona nyanya ni ngurehage no nyanya icio ndikwe Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo maundu macio mothe ngwikaga ndikwe ni ihinda ria mundu gutua matua agitua matua ma kwanirira na kuga Jesu ni mwathani haleluya kahura tutue nao ni arume aria matarutaga oyo kugura wau cia iria cia ciringi 5 na clips kuoha mutumia meciria ati niendete ciana tondu cia ready-made ni cia gukwona Bwana asifiwe sana kahura na wau ciake atonganire na mutumia roiga mbu ugai ameni nie ne ndahono wau twarira mukaguo twarira indo cianyu andu anyu nie ne ndohorwo kunyuaga ndigitho-ini ene nie ne njigire ndigitho yakwa thi na maundu makwa mothe ri ndimatigire maguru-ini ma Jesu Kristo ikarai thi na Ngai amurathime Bwana asifiwe sana
Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Atĩ ũkani mũkone mũndũ wanjĩra maũndũ makwa mothe o marĩa ndane. Puro ũyũ kũu ndangĩahingũrĩirwo mũrango tondũ ndarĩ. Naftali ũyũ kũu ndangĩahingũrĩirwo tondũ ndarĩ. No ũngĩ ũrenda kwĩrwo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. No agĩkorwo nĩ ohorwo na nĩanĩrĩra na nĩoiga ũkai muone mũndũ wanjĩra maũndũ marĩa mothe ndũire njĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ũkai muone mũndũ wanjĩra ruo rũrĩa ngeragĩra thĩinĩ wa ruo. Ũkani muone mũndũ wa njohora mĩnyororo ya ndĩra cioho cia kĩhumo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa nduta kĩgongona-inĩ kĩa polygamy. Mũndũ wa nduta kĩoho-inĩ kĩa polygamy. Mũndũ wa nduta nyota-inĩ ya arũme. Ũkai muone mũndũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. No ũyũ nĩ mũndũrũme wa arũme arĩa angĩ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ona arũme makenire maigua ndarĩ na. Nĩkĩ hau mataranĩrĩra atumia. Arũme makenire maigua ndarĩ. Tondũ nĩ rĩngĩ oririo nĩ rĩa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩgĩkinya mũtumia ũyũ akĩohorwo. Ihinda rĩgĩkinya akĩiga ndigithũ thĩ. Ihinda rĩgĩkinya rũrĩmĩ rwake rũkĩgarũrwo rũgĩtiga gũtuĩka rwa kũgucĩrĩria arũme, rũgĩtuĩka rwa kũgucĩrĩria andũ kĩũngano-inĩ na rwĩmbo rwerũ. Ngai arokũgarũrĩra mwĩkĩre waku wa maũndũ. Ngai arokũgarũrĩra rũrĩmĩ rwaku. Ngai arokũgarũrĩra meciria maku. Nĩ njũĩ ona andũ anyu matiĩtĩkagia nĩ wahonoki tondũ wa irumi iria wakoragwo nacio. Andũ nĩ metĩkagia na makaruta ũira makoiga we nĩ wahonoki. Bwana asifiwe sana. Ũkai mũkona mũndũ wanjĩra maũndũ makwa mothe o marĩa ndaneka. Nĩ angĩtuĩka nĩwe Kristo. Ugai hatirĩ ũngĩ ũrutaga wĩra ũcio. Gũtirĩ ũngĩ wohoranaga. Gũtirĩ ũngĩ ũrutaga andũ nyota-inĩ. Gũtirĩ ũngĩ wohoraga andũ cioho cia kĩhumo. Ũcio nĩ Jesũ Kristo. Ona tiga kũũria mũno mũtumia ũyũ. Ũcio nĩ mũrũ wa Ngai. Nĩwe ũrutaga wĩra wa gĩthemba kĩu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Akĩũria andũ. Katikĩũria roria. Nĩ angĩtuĩka nĩwe Kristo hihi. Nĩ nyonaga nĩonire anja. Ona tũrarĩ handũ hangĩ arahingũra itumumu. Ona no tũrarĩ handũ hangĩ arahũnia arũme ngiri cigana. Onawe nĩ waringĩrwo kĩama. Hĩndĩ yaku nĩ yakinya. Nĩ yakinya. Anjĩra ndirĩ mũthuri. Ona arĩa ndĩ nao nyũmba atanotia. Wohorwo kĩoho kĩu. Ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrutaga wĩra atĩa. Ũcio nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na rĩrĩa maiguire na metĩkia biũ mũtumia ũyũ nĩ ohorwo, maandĩko maroiga nao makiumagara makĩgwata gũthiĩ kũrĩ we. Haleluya. Ona arutwo a Jesũ Kristo ihinda rĩrĩ matiaingĩrĩtie andũ kanitha aingĩ ta mũtumia ũyũ. Na no menya kũrĩ mena ũira. Athuri mena ũira igũrũ rĩa mũtumia ũrĩkũ. Ona atumia mena ũira igũrũ rĩa mũtumia ũrĩkũ. Nĩ ũrĩa marĩrĩtio. Ugai ameni. Kamũcara gatikinyaga mũciĩ kambaga gũkinya kwa mũtumia ũrĩkũ. Karũni gakĩoyo gatikinyaga mũciĩ kambaga gũkinya kwa mũtumia ũrĩkũ. Ũguo atumia matũrĩte na ngacibũ makĩhoya akue. Haleluya. Jesũ witũ agĩkorwo ti wa kũũraga nĩ wa kũgarũrania maũndũ. Makĩhoera ndumia ĩno ũru. Haleluya. Ĩgĩkorwo nĩ yaiga ndigithũ thĩ. Ĩgĩkorwo nĩ yaiga ũmaraya thĩ. Ona watumia magĩkena. Ũkani muone Jesũ. Ũka. No matiaikarĩte thĩ tondũ acio matiarĩ akĩĩgu. Mathiaga kuona Jesũ na mai. Ũkani muone Jesũ nĩ mwega. Ũkani muone Jesũ nĩ mwega. Ũkani muone akĩringa ciama.
Ukani muone akiringa cia mai. Ukai muone Yesu ni mwega. Gakirinde kihonoka githiaga gikiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Kathuri mahonoka mathiaga makiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Airetu mahonoka mathiaga makiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Kandu othe mahonoka mathiaga makiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Gakirinde kihonoka githiaga gikiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Kanake mahonoka mathiaga makiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Atumia mohoro mathiaga makiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Kana athuri mohoro mathiaga makiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Ukani muone Yesu ni mwega. Ukai muone Yesu ni mwega. Ukani muone akiringa cia mai. Ukai muone Yesu ni mwega. Gakirinde kihonoka githiaga gikiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Kandu othe mahonoka mathiaga makiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Kanake mahonokio mathiaga makiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Andũ othe manĩrĩre moige nĩ mwega ĩ. Ukai muone Yesu ni mwega. Athuri mwanĩrĩre muge nĩ mwega ĩ. Ukai muone Yesu ni mwega. Atumia mwanĩrĩre muge nĩ mwega ĩ. Ukai muone Yesu ni mwega. Airĩtu mwanĩrĩre muge nĩ mwega ĩ. Ukai muone Yesu ni mwega. Kanake mwanĩrĩre muge nĩ mwega ĩ. Ukai muone Yesu ni mwega. Gakirinde kihonoka githiaga gikiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Kana athuri mohoro mathiaga makiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Kandu othe mahonokio mathiaga makiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Kaona ciana ciohorwo ithiaga ikiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Gakirinde kihonokia githiaga gikiugaga. Ukai muone Yesu ni mwega. Athuri moimagara moigire nĩ mwega. Ukai muone Yesu ni mwega. Atumia moimagara moigire nĩ mwega. Ukai muone Yesu ni mwega. Airĩtu moimagara moigire nĩ mwega. Ukai muone Yesu ni mwega. Airĩtu moimagara moigire nĩ mwega. Ukai muone Yesu ni mwega. Airĩtu moimagara moigire nĩ mwega. Ukai muone Yesu ni mwega. Aitumumu cioimagara cioigire nĩ mwega. Ukai muone Yesu ni mwega. Aithua cioimagara cioigire nĩ mwega. Ukai muone Yesu ni mwega. Gĩkeno kĩonekire kĩrĩndĩ gĩakũrwo. Ukai muone Yesu ni mwega. Tumia makenire athuri mohorwo. Ukai muone Yesu ni mwega. Athuri makenire atumia mohorwo. Ukai muone Yesu ni mwega. Kĩrĩndĩ gĩakenire nyũmba ciothe ciohorwo. Ukai muone Yesu ni mwega. Ukai muone Jesũ nĩ mwega. Ukai muone Yesu ni mwega. Ukai muone akĩringa cia mai. Ukai muone Yesu ni mwega. Ukai muone agĩka manene. Ukai muone Yesu ni
mohoro mathiaga makiugaga Ukaimone Jesu ni mwega. athuri mohoro atumia magikena Ukaimone Jesu ni mwega. atumia mohoro athuri magikena Ukaimone Jesu ni mwega. nanake mohoro aciari magikena Ukaimone Jesu ni mwega. kana iretu mohoro gikeno gikioneka Ukaimone Jesu ni mwega. kana iretu mohoro gikeno gikioneka Ukaimone Jesu ni mwega. kirinde kĩonokio gĩthiaga gĩkiugaga Ukaimone Jesu ni mwega. gathuri mahonokio mũthiage mũkiugaga Ukaimone Jesu ni mwega. gatumia mohonokio mũthiage mũkiugaga Ukaimone Jesu ni mwega. kĩrĩndĩ kĩonokio tũgũthiĩ tũkiugaga Ukaimone Jesu ni mwega. gaũkani mwana Jesũ nĩ mwega Ukaimone Jesu ni mwega. ũkani mwana akĩhonia arwaru Ukaimone Jesu ni mwega. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Andũ aya othe makiumagara makĩgwata gũthiĩ kũrĩ we nĩgetha magekie atĩa magekĩre ũira. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ikarai thĩ tũkinyie hau. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Haleluya. Ndũkaigue thĩna kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ndũkaigue thĩna kwanĩrĩra na kuga wĩ muohore. Ndũkaigue thĩna kwanĩrĩra na kuga nĩ ũhonoketio nĩ thakame ya Jesũ Kristo. Ndũkaigue thĩna ũkĩruta ũira. Ndũkaigue thĩna ũkiumagara na njĩra ũkai muone maũndũ marĩa njĩkĩirwo nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũkani muone hinya ũrĩa wonekanĩte igũrũ rĩakwa. Ndũkaigue thĩna. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũyũ ndaconokire. Ndaiguire thĩna. Ndaiguire ruo. Ndaconokire. Haleluya. Na ndĩti iria ciothe ciarĩ raini-inĩ agĩka. Mawaganu marĩa mothe me raini onawe meke atĩa. Nĩkĩ hau hagũkanja mũrarega. Mũroiga na mĩromo. Mawaganu mothe marĩa me raini-inĩ wĩke atĩa. Nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa kũiga ndigithũ no mĩige magũrũ-inĩ ma Jesũ Kristo. Na wetĩkĩra kũmĩiga Ngai ũyũ arokuohora. Ngai ũyũ arokũririkana. Ngai ũyũ arogũtoranĩria. Ngai ũyũ arokũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai arokuohorera nyũmba yaku. Ngai arokuohorera mũthuri waku. Ngai arokuohorera mũtumia waku. Ciana ciaku irotuĩka cia kuohorwo na kĩrĩa ũtarĩ wamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Ingĩkena angĩkorwo ndigithũ yaku nĩ ya kuohora. Ndigithũ ya mũtumia wa ndigwa yohorire ciana ciake. Haleluya. Ũguo ndigithũ nĩ cigana. Nĩ harĩ ya gũkua mawaganu na harĩ ya gũtuanga mĩnyororo ya mathirĩ. Mwathani arogocwo. Onawe ndigithũ ya mathirĩ ĩrĩa wĩ nayo Ngai arotuanga mĩnyororo ĩyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩkũũra, gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩgũtahwo na indo ciaku itikũhurunjwo. Tondũ na indo cia mũtumia ũyũ wa ndigwa itiahurunjũki. No nĩ ndigithũ yarutire wĩra ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ ndigithũ yarutire wĩra ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Nao makiumagara makĩgwata gũthiĩ kũrĩ we. Na mũndũ athiaga akuĩte thĩna wake. Mũndũ akuaga akuĩte mũrimũ wake. Mũndũ athiaga akuĩte kĩrĩa kĩmuohete. Akoiga niĩ nĩ njohetwo, akohorwo. Niĩ ndĩ mũrwaru, akahonio. Maũndũ manene magĩkĩka. Mwathani arogocwo. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega.
Kuria guothe Jesu athiaga nĩ ahonanagia. Kuria guothe Jesu athiaga nĩ ahoranaga. Kuria guothe Jesu athiaga nĩ ahonanagia. Kuria guothe Jesu athiaga akaringa ciama. Kuria guothe Jesu athiaga nĩ ahoranaga. Kuria guothe Jesu athiaga aringaga ciama. Kuria guothe Jesu athiaga nĩ ahoranaga. Kuria guothe Jesu athiaga nĩ ateithanagia. Kuria guothe Jesu athiaga nĩ ariũkanagia. Kuria guothe Jesu athiaga nĩ ekaga wega. Kuria guothe Jesu athiaga aringaga ciama. Kuria guothe Jesu athiaga nĩ ahonanagia. Kuria guothe Jesu athiaga nĩ ahoranaga. Kuria guothe Jesu athiaga nĩ ahonanagia. Kuria guothe Jesu athiaga aringaga ciama. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ero cio muriganitie kuria guothe Jesu athiaga nĩ ohoranaga, nĩ ahonanagia, nĩ aringaga ciama, nĩ ahũnanagia. Ona gũkũ tũrĩ tondũ arĩ kuo nĩ egwĩka maũndũ manene. Ũyũ Jesu areka maũndũ manene ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Uyu mũrũ wa Ngai arokũringĩra kĩama. Uyu mũrũ wa Ngai aroririkana na ahotanĩre. Aroririkana kĩgongona gĩkĩ na kĩhotanĩre. Aroririkana mũthuri ũyũ mũtumia mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi na atuĩke wa kũmahotanĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrotuĩka wa gũtũthara mawaganu-inĩ mehia-inĩ ma mĩthemba yothe. Tũthare mathĩna-inĩ, tũthare mathirĩ-inĩ kũrĩa wathiaga wekaga wega. Andũ ahũtu makona gĩa kũrĩa, andũ anyotu makona gĩa kũnyua. Kuria guothe mũrũ wa Ngai wathiaga wekaga wega. Ambararia moko maku na igũrũ uge we mũrũ wa Ngai kuria guothe wathiaga wekaga wega. Nĩ tũkwenda wĩke wega kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ tũkwendete. Ĩka wega ngoro-inĩ citũ, ĩka wega mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũcerera Mwathani, ĩtĩkĩra gũcerera meciria maitũ, ĩtĩkĩra gũcerera ngoro citũ, ĩtĩkĩra gũcerera kĩgongona gitũ. Hinya waku reke wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Sera sera Ngai sera tũrathime. Sera sera Ngai sera tũrathime. Sera sera Ngai nĩguo tũhonokie. Sera sera Ngai nĩgetha tũhonio. Sera sera Ngai nĩgetha tuohore. Sera
Ngai cero tũrathime. Cera cera Ngai nĩgetha tuonie. Cera Ngai cero tũrathime. Cera cera Ngai nĩgetha tuore. Cera Ngai cero tũrathime. Cera cera Ngai nĩguo tuonokie. Cera Ngai cero tũrathime. Cera cera Ngai nĩguo unjore. Cera Ngai cero tũrathime. Cera Ngai cera tũrathime. Cera cera Ngai cero tũrathime. Cera Ngai cera tũrathime. Onokia yũmbe cero tũrathime. Cera Ngai cera tũrathime. Onokia ciana cero tũrathime. Cera Ngai cera tũrathime. Onokia thuri cero tũrathime. Cera Ngai cera tũrathime. Cera Ngai cero tũrathime. Cera Ngai cera tũrathime. Cera Ngai cero tũrathime. Cera Ngai cera tũrathime. Thank you. Ndũngĩarenga no wega. Wega tondũ nĩ ũtĩĩte maguta. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ angĩ matatĩĩte maguta. Ona marũgama reke ndĩkie kĩbungo kĩu we. Mwathani arogocwo. Na ũgakĩnyiha. Ũngĩenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wĩke atĩa? Hallelujah. Uga niĩ ndĩ mũrathime. Na ndĩ mũririkane. Na ndĩ mũhotanĩre nĩ Ngai. Nĩ ndetĩkĩra kũiga ndigithũ yakwa thĩ ya mawaganu mothe ĩrĩa ĩkuĩte maĩ ma kũnyuo nĩ ahoi mĩhianano. Nĩ ndamĩiga thĩ. Ndigithũ ĩrĩa ĩkuĩte maĩ nĩ andũ arĩa me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme matikũnyuĩra ndigithũ yakwa. Nĩ ndamĩiga thĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndigithũ yakwa ndĩkũnyuĩrwo maĩ nĩ ahoi mĩhianano. Nĩ ndamĩiga thĩ niĩ ndohorwo ndatigana na ndigithũ. Ndathiĩ ngĩanagĩrĩra ngiugaga Jesũ nĩ Mwathani. Ndigũcenjia na ndikũgarũrũka. Ndikugũkwo na ndigũconoka kwanĩrĩra itũũra-inĩ kwĩra kĩrĩndĩ gĩothe ona andũ arĩa tũthiaga ũgo-inĩ nao. Ndikũmetigĩra. Nĩ ngũmera ũkai muone niĩ ndĩ muohore gũthiaga ũgo-inĩ. Ona andũ arĩa twaganaga nao ndigwĩtigĩra nĩ ngũmanĩrĩra. Ndĩmwĩra niĩ ndĩ muohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona andũ arĩa tũtuaga cĩbu nao, ona arĩa tũiyaga kanitha nao, ona arĩa tũiyaga kambuni-inĩ nao. Mwathani ta arĩa ndĩ nao gũkũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Naigua Samueli aiyaga kũndũ guothe. Samueli wakwe mathĩna maingĩ. Bwana asifiwe sana. Hey, hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ. Uga Ngai ndigithũkania na mehia mothe na ũndigithũkania na ũru wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũkĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ. Twĩte our mom aria kĩrathimo igũrũ ritũ tondũ nĩ twarĩkia. Tũtirĩ na kesa atĩ ũtukũ wothe. Twĩ thĩinĩ wa maho. No mũngĩigua nĩ mũgũthiĩ na mbere na kũina gũtirĩ mũndũ wĩkĩte atĩa.
Mũngĩigua nĩ mũgũkĩithia niĩ nĩ nitegũkĩ. Niĩ nĩ nitegwĩka atĩa? Alafu niĩ ndĩ mũhũtu. Na ndingĩkĩria hau. Ndakĩria hau handũ ha ngwere. Mũnyone TikTok-inĩ rĩ. Mũhunjia kũgwa nĩ ng'aragu. Bwana asifiwe sana. Ũkĩra waria kĩrathimo igũrũ ritũ nĩgetha arĩa mekũ break ma break na arĩa megũtigwo matigwo. Amen. Ũndũ ũrĩa wangenia nĩ atĩ nĩ wega ũthikagĩrĩria ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ti arĩa tũiyaga nao, arĩa tũtunyanaga nao, nĩ wega ũkamenya hau aca ti niĩ. Mwathani arotũteithia. Rora ũcio ũngĩ mwĩre ndakũmenya wega ũmũthĩ. Nginya sefu, nginya kanitha. Koguo twathi nĩ mũkaga mathandũkũ-inĩ. Waza hau Pastor Monica nĩ hwanĩrĩra. Koguo 44 nĩ tũgũthuthuria. Mwathani arogocwo. Geithio ũcio ũngĩ mwĩre niĩ ndĩ mũrathime. Na nĩ ndaiga ndigithũ thĩ. Kuma ũmũthĩ ndirĩmĩnyuagĩra. Ndĩ kĩũmbe kĩerũ. Tũgatĩĩa Ngai na tũkanenehia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ agĩrĩire kũgocwo na nĩ agĩrĩire kwambarario. Ngai akũrathime our bishop nĩ tondũ wa ũtungata ũcio na ũguũrio ũcio. Ndeciria ũhoro wa mũtumia ũcio ũguagĩraga maĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ aramenya kũrĩ andũ mahithĩte nyũmba. Wĩra ũcio ũngĩ nginya kĩrĩa ũhithĩte rungu rwa gĩtanda Ngai nĩ arakĩona. Nginya kĩrĩa ũhithĩte thimũ-inĩ mwĩthe clip video icio delete. Delete ciothe itarĩ njega. Mwathani arotũteithia nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ wega. Kuma mũthenya wa Monday Ngai agatũhe breakthrough ya magegania. Kana tiguo Pastor Lucy? Ithe ti itha cia Ngai. Rekei tũcokerie Ngai ngatho. Ngai nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũnenehia. Ndarũgama ithenya-inĩ ndĩrĩ Ngarĩ. Gũgũcokeria ngatho nĩ kũhotithia. Kuma mũthenya wa Jumatatũ Ngai mũtũra muoyo. Nĩ kũrĩ moritũ, nĩ kũrĩ mohũthũ, nĩ kũrĩ maũru maingĩ mokĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa kiumia-inĩ gĩkĩ. Ĩndĩ nĩ ũngitĩrĩte, nĩ ũndeithĩtie, nĩ ũtũmĩte o mũthenya ngoka kĩgongona-inĩ, ngoka mũthenya na ngainũka ũtukũ. Ndionete ũru, amũkĩra ũgooci. Thengio nĩ tondũ wa mĩtego ya shaitani ĩrĩa atuĩte matua ma kũndega barabara ũkamĩtegũra. Thengio nĩ thũ ciakwa iria ihurunjĩte na njĩra mũgwanja. Thengio nĩ tondũ rĩngĩ kwa gũkorwo kũrĩ arĩa moigire tũtigũtoria makĩrũgama ithenya-inĩ rĩa kuga atĩ igongona rĩrĩ ti kũrĩkĩrĩra, no nĩ ũtoretie, nĩ ũtoranĩtie Ngai. Ũrogocio na wambarario nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra. Twakũhe ũgoci wothe na twakwambararia. Nĩ ũnyitĩte nda ici citũ, mĩĩrĩ ĩno rĩmwe nĩ ĩrahatĩrĩrĩkaga, no tũgagũtĩĩa na tũgakwambararia. Kũrĩ amwe tũranyua ndawa, no nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru na wĩ mũtugi. Kũrĩ amwe marongithia mena twana twa ngenge, wĩga waku ũkoretwo ũrĩ mwĩhokeku igũrũ rĩao. Kũrĩ amwe mena ciana nda-inĩ ciao, wĩga waku ũkoretwo wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wao. Kũrĩ mena ndwari itiganĩte thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, wĩga waku nĩ ũkoretwo ũrĩ mũingĩ igũrũ rĩao. Amũkĩra ũgooci na amũkĩra gĩtĩo. Nĩ twakwambararia na nĩ twakũnenehia thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Ngai nĩ twacokia ngatho na nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe. Kuma mũthenya wa Jumatatũ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday. Nĩ ũtũgitĩrĩte Ngai, nĩ ũtũrĩithĩtie. Twanabanga igongona Ngai mũtũra muoyo, gũkagĩa mbara, gũkagĩa rũmena, gũkagĩa mũku. Amũkĩra ũgooci. Nĩ ũrehete revival njerũ thĩinĩ wa Theophilus. Nĩ ũrehete ũguũrio ũngĩ mwerũ kũrĩ athuri, atumia, anake na airĩtu thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus. Thengio nĩ tondũ nĩ wamũrĩte no carry anoint rĩngĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus na ũgatũhe ũndũ ũngĩ mwerũ. Twĩna gĩtũmi gĩa gũkwĩra nĩ wega. Thengio nĩ kweheria roho wa muku, roho wa rũmena, roho wa njuko, roho wa njambanio, roho wa irumi na wa matharaũ. Thengio nĩ gũtũhanda wendo.
tondu kiumia giki ukorwo kindu nyonete ni wendo munene gitio kinene na kuiguanira tha urogocio ni tondu wi Ngai twakwambararia na twakunenehia hurira Ngai witu ruhi no mwiri amukire ugoci wothe gitio giothe ni giaku ni twakunenehia Ngai na ni twakwambararia twagutugiria na twakuhe ugoci ni tondu wi Ngai ni twagucokeria ngatho maundu-ini mothe thengio ni tondu wa andu aria maheanite makarehe cukari kigongona-ini aria maheanite ona chocolate aria maheanite ona biscuits aria maheanite nginya matunda aria maheanite kindu giothe kiheanitwo nginya mbia ihothetwo kigongona-ini giki amukira ugoci Ngai twakuhe ugoci na twakwambararia ni tondu wa wega waku twacokia ngatho ni gutuhe generator korwo turehokaga thitima ni kurari na matiruka maingi but ni wega ni tondu wa gutuhe generator ti kawaida gutunengererie generator kigongona-ini giki niguo kogwaku na ni hinya waku thengio ni gwatha machine ici ugatuma irute wira wega ni kungiri na disconnection ya shaitani no ni utumite wa ici karuta wira wega machine yothe ihuthikite ona cameras ciothe ihuthikite twakuhe ugoci na twakwambararia thengio ni tondu wa our producers ni umateithitie camera operators ni umateithitie ni tondu wa hinya waku na ni tondu wa tha ciaku marutite wira wega ritwa riaku rirogocio na riambarario ndakunenehia na ndakwambararia undu-ini wothe wi Ngai wi mutugi na wi mutheru na wi munene na wi mwihokeku ndingiriga no gucokeria ngatho ngiaria kirathimo iguru rigie ngari ya mundu gwitwo George Kirime na mutumia wake Triza iria kuretwo igikua andu aria othe makoragwo me kanitha-ini hwai-ini ndarigiciria ngari ona thakame ya Jesu Kristo na ndaria kirathimo ona guo tugo undu ucio ti kawaida amukira ugoci wi giti-ini gia uthamaki hinya wothe ni waku ringi ni tungiragiire na mathina matiganite uria ruti witu wa wira uria mekuinuka na andu aria angi na shirika itu no ni wikite undu wa magegania hurira Ngai witu ruhio mwiri amukire ugoci wothe ni tondu ni mwega na ni mutheru kuma riria twambirie muthenya wa Jumatatu rucini ni gukoretwo na thuri ni gukoretwo na atumia gukoretwo na anake na iritu nginya ciana ona hwai-ini taguo ni kuri andu mararara kanitha-ini hurira Ngai witu ruhi mwiri amukire ugoci wothe twakuhe ugoci wothe ni tondu wi Ngai ni twakunenehia ni tondu wi mutugi thengio ni tondu wa huri aina nda citu twamaneana guoko-ini gwaku keyboardist na guitarist mutura muoyo ona Baba Blessing uria ukoretwo ena drum set othe twamaneana guoko-ini gwaku twaria kirathimo iguru riao hurira Ngai witu ruhi ni tondu wa kumahe ugi no gurio wa gukorwo magithaka indo ici ciothe nyumba-ini ya Ngai ni twakunenehia na ni twakwambararia ritwa riaku rirogocio na riambarario twakuhe ugoci na twakunenehia ni twakwira ni wega ni gutuhe our bishop agakorwo hamwe na ithui ni kuri ingi mambagiririe na mationekane no akoretwo hamwe na ithui utuku na muthenya twacokia ngatho twakwambararia twathie na mbere kumuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo twaria kirathimo iguru riake no tugi wa Ngai na tha cia Ngai ritwa riaku rirogoco twacokia ngatho ithenya-ini ria kanitha wa online kanitha-ini wa Theophilus Television twaria kirathimo iguru riao ni matunyitiriire na mbia ciao na mahinda mao na mathaitha na matuthaithaniriire makoretwo me hamwe na ithui twaria kirathimo iguru riao twakuhe ugoci wothe ni tondu wi Ngai ritwa riaku rirogoco hurira Ngai witu ruhio mucokerie ngatho ni tondu waku mwire ni akuhotithĩtie guka kanitha ndagucokeria ngatho ni gutuhotithia guka kanitha-ini ni twakwambararia thĩinĩ wa ritwa ria Jesu Kristo wi Ngai mwega na wi Ngai mutheru wi Ngai munene na wi Ngai mwihokeku ni twakuhe ugoci ni twakwambararia kuri andu makoretwo magiuka muthenya o muthenya na tondu wi Ngai na nikio Abraham agwitire Jehova Jireh tondu wi muheani twihaga gukwira ni wega tondu wa gutuhe tigiti wa guka kigongona-ini ni ukorwo tuhete financial breakthrough hurira Ngai witu ruhe mwira ni wega ni gukuhe tigiti wa gukaga kigongona-ini
ukaga kuhotithia gufuel ngari yaku, agakuhotithia kuriha matatu kana kuriha boda boda kana tuk amukira ugoci Ngai wi giti-ini kia uthamaki. Twakunenehia muno na twakwambararia, twakwira wi mwega Ngai. Tukoretwo tugitiga ciana citu micii tondu tumwe ni tunini twi cukuru, amwe nao ni me cukuru ni day scholars, na tuinuka mucii tukoraga ciana citu ci njega, nginya tucucu twitu, nginya aria maikaraga na aciari yao tukoraga micii itu utugitirite, gutiyitwo gutithukangitio, ciana citu itihiriire kou. Amukira ugoci Ngai, gitio giothe ni giaku, unene wothe ni waku Ngai. Tugathie na mbere gukunika ciana citu na thakame ya Mwathani witu Jesu Kristo na ruithigo rwa mwaki wa Roho Mutheru, ni tondu wi mwega na wi mutheru. Twaguthathaia na twakunenehia, twakugoca na twakwambararia. Amukira ugoci Ngai, amukira gitio ni giaku Ngai, unene wothe ni waku Ngai. Niwe twambararia na niwe twanenehia. Ritwa riaku rirogocwo na ritwa riaku riambarario. Ni twakunenehia na ni twakwambararia, ni twaguteo ugoci wothe ni tondu wi Ngai. Muthenya wa rucio aria magakorwo mari guku, twathie na mbere kumahitha thakame-ini ya Jesu Kristo, na tukibreak muthenya wa Sunday twahoera igongona citu ciothe cia Theophilus churches kundu guothe gutiganite thiini wa bururi wa Kenya na nja wa bururi wa Kenya. Twahitha kanitha wa Theophilus thakame-ini ya Jesu Kristo, ndahitha tungatirie Theophilus thakame-ini ya Jesu Kristo, ndahitha athuri a Theophilus thakame-ini ya Jesu Kristo, ndahitha tumia Theophilus church thakame-ini ya Jesu Kristo, ndahitha anake a Theophilus churches thakame-ini ya Jesu Kristo, ndahitha iretu a Theophilus church thakame-ini ya Jesu Kristo, ndahitha twana twa tuhina twana twa tuiretu twa Theophilus church thakame-ini ya Jesu Kristo, na ndaria kirathimo iguru riao. Ndahoera igongona ri muthenya wa Sunday, ndeti ya breakthrough yumite giti-ini gio thamaki, ndeti ya hinya mweru, twakuma shaitani, twaharagania njemo cia mucukani, twaharagania magongona ma diviners, twaharagania magongona ma witchcraft, twaharagania magongona ma sorcerers, magongona ma devil worship mothe, ona magongona mothe ma daimono, ni twamaharagania matigathuki igongona ritu Sunday, ni twamahurunja na twaria mwaki wa Roho Mutheru. Twakunika muthenya wa Sunday thakame-ini ya Jesu Kristo, na twawitikirira ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru utuhotithie maundu-ini mothe, ni tondu wi mwega na wi mutheru. Ni twaguthathaia, twakunenehia na twakwambararia ni tondu wi Ngai. Ritwa riaku rirogocwo na ritwa riaku riambarario. Twehitha thakame-ini ya Jesu Kristo na thiini wa mwaki wa Roho Mutheru. Aria megutigwo magithathaia makigoca Ngai igongona riri gukinyirire, aria megukoma ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo, ona aria megutigwo ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo, aria mekumagara ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo, ni tondu wa wihokeku waku. Thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen. Hurira Ngai witu ruhi rwega. Tugetigora rimwe na wakwa kindu irira thusha ngoro yakwa neshingia hotire tiga wanjaragirio kanjera gatere mothe mekekaga nigunyone iguru ria maundu mothe we Ngai wekaga magegania wiyurite inya na nikio ngoro yakwa iyurite gikeno nikumenya ndi nawe wi mundu wiriri. Haya ndugithe murata nigetha murathime na ndukageithire muriganitie nake cenjia riu. Pastor Lucy ndukirathimite muri ithe witu muno, ndugicenjie riu murata, cenjia murata
uri uteriga kugeithia utigire wina murata mweru we Pastor Monica nguonaga uretha nona Samueli tu mwathani arotuteithia na tuike wega koguo tuka break muthenya wa Sunday na aria magoka guku no saona rucio no tugakorwo twi guku koguo no tuka break muthenya wa Sunday o mundu agathoma kwao kanitha a 44 mugakorwo 44 a Njathaini mugakorwo Njathaini na Kawangware ni tukanyitanira na Ngai witu ni mwega a Naikuru Theophilus Church Pastor Dan twikire oguo rugama wike oguo kanitha mwire irathimwo ni Ngai Theophilus Church Nakuru magathoma kwao Theophilus Church Mtalie gwa Pastor Caro magathoma kwao Theophilus Church Thika kwa Pastor Francis Maina magathoma kwao Theophilus Church Kague gwa Pastor Mokuha magathoma kwao Theophilus Church kundu gugwitwo Flyover kwa Pastor Rufia magathoma kwao na kukungi Mombasa Nanyuki kwa Pastor Ruth agakore mwena wa Nanyuki Rikie magathoma kwao Theophilus Church Mombasa magathoma kwao ira Ngai irocio ngi no igua mwire rathimo ni Ngai ashirika Theophilus Church 44 ya iguoko iguru mere marathimo ni Ngai Theophilus Church akundu gugwitwo Njathaini o ya iguoko iguru mere marathimo ni Ngai Theophilus Church Kawangware moe moko iguru mere marathimo ni Ngai na Ngai witu meke wega Theophilus Television kigogona kiu moe moko iguru puro nduri wako kai nawe puro te kuririkana mere marathimo ni Ngai Theophilus online members marugamirwo ni George Kieri mena trizo ya imoko iguru ugai marathimo ni Ngai Ngai amwike wega na murathime na murwirire na muhithe irocio ngi Jehova rokurathima na kumenyagirire Jehova rotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu geithio cio ngi mwire Jehova rokurathima na kumenyagirire rotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova rogutirira githithi giake na tume ugiage na thayu kanitha wa online Jehova ro murathima na mumenyagirire Jehova rotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake Jehova ro mutirira githithi giake na tume mugiage na thayu Theophilus Television members Jehova ro murathima na mumenyagirire Jehova rotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake Jehova ro mutirira githithi giake na atume mugiage na thayu turathime wa bishop Jehova ro kurathima na kumenyagirire tuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova ro gutirira githithi giake na atume mugiage na thayu wirathime uge Jehova ro ndathima na umenyagirire Jehova rotuma uthio waku na wega waku Jehova rondirira githithi giaku na tume ngiage na thayu wirathime ringi Jehova rondathima na umenyagirire Jehova rotuma uthio waku unjarire na wega waku Jehova rondirira githithi giaku no tume ngiage na thayu amen Ngai to murathime na mwike wega na muonekanire Ngai twarathima caire tuguthi kunywa na kiria tukurianiria twacithirithia na thakame ya mwathani witu Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndarathimo na biscuit ici tugiciria twaciamura na mwaki wa roho mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo amen ndugiciohoreki ke Pastor Lucy unigetho negere Pastor Irungu ciohoro twabinengere andu ciega kuigana hena ikatoni ingi igiri na haha thiini turareheirwo ira na aria ratureheire Ngai amurathime ciohore nigetha ucinengere andu
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.